Guku ni itũra-inĩ rĩa Karaba-inĩ, Ndumberi, kaunti-inĩ ya Kiambu, kuria aikari marakaya makiuga matikoretwo na thitima gwa kahinda ka mweri ũmwe rĩu, makiuga thĩna ũyũ umanĩte na wongerereku wa ũici wa transformer itũra-inĩ rĩrĩ. Rũciinĩ rũmwe rwa Monday nĩ twakorire tutena thitima, tugithie kwa ha transformer-inĩ twakorire thitima ni transformer ni ngũre, neka iyo na maguta magaitika na maitikire mabatĩte na gũkũ Ndumberi, tutiamenye kuria ma transformer yatwarirwo. Aikari amaugite thĩna ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie kuongerereka gwa ciĩko cia waganu na mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ kuria maratharĩkĩrwo nĩ andũ matoĩ. Wĩkwa rĩa gũtena thitima, rĩa kwĩna thitima nĩ makĩiyaga ĩrĩ gũtarĩ nĩ kũninwo tũkũninwo ona mũndũ angĩhota kuma nja ũtukũ ũkiuma nja ũtakĩwe nĩ wagwetereire nja na kwĩna thitima rĩ mũndũ nĩ ekũhota kĩki ona gũthiĩ nduka ũkagũra na kibiriti wakwa kibiriti nĩ gĩathira. Hamwe na ũguo aikaria nĩ matetetie kambuni ya thitima ya Kenya Power nĩ kĩrĩa maugĩte makoretwo makĩmakaĩra mamateithĩrĩrie, no ĩndĩ gũtirĩ ikinya makoretwo makĩoya na kuona makoretwo makĩheo ciĩranĩro itakinyanagĩrio. Mũnene wa itũra agĩũka ona thigari iria itũrangagĩra cia itũra cia borithi igĩũka magĩgĩtigĩrĩra nĩ mamenya ũguo nĩ thitima transformer nĩ yaiywo. Thutha ũcio kiumia kĩa mweri 16 tũgĩcemania na MP wa gũkũ na ndamũribotera nĩ tũrairwo agĩũke amenye thĩna ũrĩa wĩkuo na ũrĩa andũ maikaire na thĩna, akĩmenya ũrĩa ekũmarĩrĩria ũrĩa mangĩcokeria transformer. Nginya ndagĩka ĩno tũtikĩrĩ tũrona macokio make. Rĩu nĩ morĩtie kambuni ĩno kũmakwatha na ĩmekĩrĩre transformer nĩguo ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ikinye mũthia. Itũra rĩu rĩ ritũ ona no twende gĩtaga gĩkĩ kĩnene tondũ nĩ itũra rĩ handũ he nduma na rĩngĩ mũndũ nĩ agũcerwo angĩ nĩ mararuta wĩra kũndũ kũnene makaga ona ũtheri magĩũka na bara. Nĩ tũkwenda security njiganĩru tũrĩ andũ a Karaba-inĩ Kangoya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia.